Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidu Mwenenya I am just like that. No ni ndiracokeria Ngai ngatho ni ndu wa gutukinyanire muthenya wa umuthi. Yes. Na makeria gacaka ya gutigo ni murata witu muno makeria witagwo Jimmy wa Yuni. Ni muini urani gatuna we gatu makeria ma muno. Yes. Na ni njui ndeto yo no yo ngihota kuhe. Niguo. Na ni tondu ni njui muthenya wa ira mathaa ta mathaa 8 ni uranjitire. We hado bypass kwa wa Yuni etagwo wa Yuni pottery. Yes. Na urathekaga ukonore garego cia bebe. Na uranjira mwena kuma. Uranjira mwena Jimmy wa Yuni. Na riu ndokira ndagurumuka tuko ndaigua tari kiroto. Ndona ndumiriri yaku na SMS yaku na mitambo-ini. Na uranjira ona mweterire mzima. Ndiwe kana ni backup muragethaga ya rwimbo. No nie nguga iguru ria maundu mothe Ngai ni Ngai. Ni Ngai. Uraire atia? Nie ndaire wega. Thutha wa maundu mau twagitiga twagika mucemanio ri. Ndirakiharuka na gwitu pasi. Orathi pasi. Ndogono ye pasi no nginya kithii. Orire thati kana. Tondu ndiye gikara itha kenda. Niguo ngari ikorwo cia connect na ndagitari ni anjethaga muno. Tone ndatuharukanie. Nie ndiragikira. Uratiga wa Yuni na kuma. Mena kugu. Makihehia nguku. Hali mukawa-ini. Mzima arakorwo nake akinya. Nake mzima arakorwo ngani agiuka na ku. Na Jackson Kifandi. Rĩu tugakiuga atiriri. Muoyo heanagwo ni Ngai. Ũguo noguo tukuga. Ni ndiragicoka na thugu. Uraharuka thugu nui. Niguo. Ona tugicokeria Ngai ngatho tukiuge atiriri. Utondu ni uga njikare umuthiri. Nauga we ikare umuthiri. No yang'ania ri. Na muoyo ni wakeri. Tumucokeria ngatho. Tumucokeria ngatho. In everything we give thanks to God. Family ya Jimmy wa Yuni. Aini. Mashabiki ya Jimmy wa Yuni. Arata taithwe. Na muno we tondu ndreciria uriaga wa Yuni ugakoma wa Yuni ukagurumuka wa Yuni. Mwina murata ucio gwitwo kuma. Mwina Jackson Kifandi na aria angi aria marare ina sako. Othe tukamahe pole sana. Tukuga brother itu ahuruke horo. Noguo tukuga. Ndugu no iwaigua atia? Ndugu no gutina thina. Kamondo ka gatheti riu nimo gucemania. Nie report ndanyita ri. Ni ndikonire. Ndakira wangwiriria we. Kaniuruga kani ukumenya. Tugikate uikai. Na ndio gara kona ri nguingiraga ngari ya riri ya Dr. Nyang'au niguo twabatanie nake tondu anyita muri ndimuhuriire utuku ndamwira ngire na muci ambambate ndihota kumira maguru kuyo ndukukorire taka mundu okite na kwa kangoingi githitie kanyitite kigathitio kira wanguhiriria ndangari ino Nikamuka vile kariko nikaramenya wa Yuni ndariho kati undu tocio wakera atia gatitira kana maundu ma ndakira ndangari ino we wanguhiriria we ni ukumenya ni ndahinga murango agakamaka waringithi murango ingithia murango Dr. Nyang'au nake ri agikura riu toka tukiaragia nake kwa wona ndogothoma gatheti yanaku Ui, pole, I feel you. Uguthoma ngathiti uguthoma ati. Dagitari nake uretwo Nyang'au ri. Nake ngano Nyang'au. Ona mundu akomete ha akimende. Ni ndera mundu uri ukomete akibera amwe dagitari muthuri ni ndimuyo ukomete mukira wa barabara. Tondu ni nguga ni muigai wa njoroge. Dagitari thondeka muigai wa njoroge uri haria. Tondu hana muigai biu. Ndamura ndugitiga mundu njui murwaru wae kumuthondeka. Na nduraigua ninge muini uria turari nake ira uria bathi mundu mathire. Uria mathire. Ndamira ni muigai wa njoroge Dr. Nyang'au. Na kuomba tengeneza hii mtu. Tauma. Muigai. Takora ti muigai. Haya. Riu dagitari uga atiri amurora oguo ri. Auga mundu ya kwenda riri. Athecwo cindano. Yake. Riu dagitari dina mnyau maundu egutanagia ngamandu. Ena cyberchromatic. Ena cyberchromatic idea. Dina ati handu agucigwetaga. Na raridi athecwo chromatic injection. Psychometry. Na ndona atukania ona ne kunjira atarehe yo psychometry na gira cerebral oxygen nyamu itatukania uguo ndagicio ndamunenge kira gicuba kinyamu kinene uguo atheca mundu ri
Riu anjira tiriri tondu ona ta ndiramume ona ngoti weri. Ni ndimuthondekere uria guthe. Aharukia mubuto. Ndamuthondekera. Aharukia mukua. Amutheca ri. Mundu maisha make kuma riria aciarirwo ri. Anga ndarethecwo cindano. Haya. Aguthukire nayo. Obura kamundu kaga na kaga. Muigai wa Njoroge tondu makihana ineri tondu ona tari ya karegari ni ithuĩ twaga muigai na cirona igua hari eri no riu ndagĩtarĩ nake ri ndaramaka atiriri ati mũrwaru anyitwo athondekwo ni rudi cia cindano gataima nengi Kende na koka mundu gathiĩte kare ciana gagũthecwo ĩngĩ ni rudi cia cindano akehũgũra nake agathie piu gathie piu na ni riu ne ndona atire tondu na ndina mahinya ndina ihenya gukira ndagĩtarĩ ri ndimũrore gwika niguo ndawa ĩyo ĩmũteithie ngamwĩra press again ahinya niguo ndawa ĩingĩre press the medicine press kamodo korera muigai twamwaga wewe wacoka ngari ni ndacoka ngari tondu wa riri muigai na ni ndikeinaga ri na wĩra rĩ na nĩkĩ kĩna bata nĩ mũthikĩria kana nĩ mwĩgai wa Njoroge ithuĩ ti mũthikĩrĩria we woka ithuĩ ndakĩrehwo nĩ ndagĩtarĩ ndagĩũka tũgĩcabe wĩra reke tũcabe tũgũcaba tũringaringe tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri tũramũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia gũkorwo tũgĩcakaya mũthuri mũrata witũ Jimmy wa Yune na nginya kũrĩa arĩa aradira na kũrĩa KRA gwa customs nao no maratũma SMS ainio na arata tukuga Ngai uheanaga na nowe woete tukuga ritwa rĩa Ngai rirogocwo nitwetekerania koguo riu maguta nĩ ũraigua ũrahinguka ũraigua no kũhunjĩrie ndeke ngwĩre we no hunjie ũrĩa ũngĩka rĩ nĩ ũkũrumana gatagatĩ-inĩ kote tumetafuta kote hakuna na hata kuweko nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu wanyita nikathodina tena nimkimbilie Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie nani mwokozi wangu aya please don't listen to the voice but the words Sigono ciguguteithia haha cire gugutwara matuithe migambo ni andu akiume haha tutie kuria maikaraga Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu haya pause to memorize how pause nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu wewe inena tena nimukimbilie nani ni ithatu nimkimbilie Yesu mwokozi wangu leta bring it on haya tuelete tukoe nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu sina udhokia mzai todie nyapata igoro kana diethe regera hau nimkimbilie nani nimkimbilie Yesu mwokozi wangu reke tuthitangĩrwo kaveo tuthitangwo tore nimkimbilie Yesu mwokozi
mwokozi wangu. Nimkimbilie Yesu mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu mwokozi wangu. Thank you so much.